Kurumirira bara iria ituthukite gatagati ka bururi wa Amerika na Iran, thoko ya macani ni thararite na njira nene kuona mabũrũri ma Pakistan na ma Arabu maria matwaragwo magetha maya. Thoko ni ihagukite ndeto iria ireheire murimi murigo kuona mahuthagira gicunje kia 47 hari igana kia macani kuma Kenya. Ndimwira na brokers, I think you can confirm this. Macani ma Mombasa maguru mathia kundu gwitagwo Oman. Oman ni kuripoti nene muno yetagwo ya dispatch. Leo mama Oman mara marathi Iran magathie mara mangi marathi UK magathie githemba kiu yake horo no anga meri cio githie kuo hau ne hagire na market na hagire na grat atishayura ikara Mombasa tandu gutire gwa gwika atia gwa gutwara. Bara ino igituma macani kuhota gicukiro-ini kia meri kia Mombasa, undu uria utumite thirikari kuongerera gicunje gia 7.8 kia igoti kuri aguri kuma nja wa bururi, na macungiririo ni thogora wa macani kugwa kuma $2.98 nginyagia $2.65 na gutiga murimi atari na mbeca. Koguo ni hakuhi ciringi imwe ya mukuria hihi ingikorwo ni kura igoti riri ingikorwo ti reduce kana twethe njira iria undu ucio utangicoka gucokerera mukuria, it cannot be pushed back by these buyers and etc. Thirikari ni jukumu itu ngiciria tumwire ati no twende murimi wa macani akorwo ndarahinyiririka. Igoti riri tutirarega kuriha igoti no kono ri nyihio ona kana rieherio niguo tungikena. Undu ucio ungi nituonete ati even in KEBS ni try increase it. We usually pay about 100,000 per quarter, tungicoka tukariha ciringi 400,000 per year. No leo turariha 0.2 of our gross value. No ni kumaanisha litigale 1.5 billion in a year turnover. Ni kumaanisha icio ni hakwi milioni 2-3 kana 4. Iyo no ciringi ona kwandikinyite ciringi bado no mbeca cia mukuria. Oho arimi aya makiuga thirikari ni ongereire marihi ma kuota ma o mwaka kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 400,000, undu uria utumite mone mwaka uyu murimi ekwamukira marihi ma igoto. We magoti macio wona mekirwo ri ucoke ukinyirwo ni ciringi nini ri mutimia gutindike na gutindikwo ni ciana ri na ni wenda gucithomithia ri bata ti gwithie kwa Jehova ukimeherere mari thina mari oike. No ungirora murimi wa cai hindi ciothe akoragwo ahunyukite to ndari kindu akoragwo agitigiria to riu atinio bataraitha-ini acoke atuike ni akuongererwo igoti ringi gutire kindu kirionekaga hindi ciothe arikoragwo we aikarite tuoro uguo kana revenues ici ciothe ingitukanirwo na ukorwo ati twana kona magoti 42 matari mehera makoragwo cai-ri tukona magoti 44 or 45 tungienda tunyihirio magoti mamwe nigetha murimi wa cai akinyirwo ni mbeca hata kama ni kitu kidogo juu ya ile anafikiwa nayo saa hizi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.